ta wicuranie ukirite tene ukehariria na ukaroka wira-ini o ta mutugo no indi riria wakinya kuo ugatungwo ni kuburi uterigiriire. Nikio kimako kiria gitungiria aruti wira supermarket ya Tuskys iria ĩ tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu thutha wao gukora mirango ya nduka ĩno ĩmĩkanyĩre na matuĩria wega ti gũcererwo nĩ kũhingũra wĩra. Nĩ matua marerikana gũkinyanĩrio nĩ mwene nyũmba ĩno thutha wake kwaga kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 5, rĩu gũkĩonekana ta nduka ĩno iremetwo nĩ gwĩtiria moritu marĩa maumanite na murimu wa COVID-19. Tumefunga Tuskys supermarket kwa sauli ya rent, kutalipa rent ya 14 million. Tuliwapea masiku 14, wakaomba 1 week more, hawakufanya kitu chochote. Leo tumekuja kuifunga ndio wajue ya kwamba wako na deni ya rent. Aruti wira magitinda nja matarĩ na notithio yothe gũkũ maiyũirwo nĩ guoya wa gũtema wĩra mao amu ona matikoretwo makiamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na wagũri magĩtukanĩrwo kuona ũndũ ũyũ makorete hinahi. Tutaathirika sababu sisi wenyewe hatujalipwa mshahara. Secondly, pia tutakosa kazi juu saizi tunajua hakuna kazi kwingine. So ni hapa ndio ni tegemeo letu. Indo iria ciĩ nduka-inĩ ĩno rĩu irĩ ũgwati-inĩ wa gũthũka angĩkorwo kuburi ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kwamba hema kĩingĩrĩro-inĩ gĩkĩ kũrĩa mageria maitũ ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a supermarket ĩno maringĩte ihiga. Ni mara ya kwanza hawajawahi kudefault. Hii ndio mara ya kwanza wamedefault kutalipa rent. So nilikuwa na haja hao wenyewe kwanza wakati watalipa landlords pia waanze na sisi tu, hata wakilipa hatuna morali ya kufanya kazi bila mshahara. Ĩno no ĩmwe ya nduka nene iria ithiĩte na mbere na kũhingwo mwena ũyũ amu ona supermarket ingĩ ta Uchumi na Nakumatt nĩ ciĩrĩga gũtirania mĩrango yacio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.